Maihoretwo ni marakara arimi iria kuma Muthithi na aria mendagiria thirikari ya kaunti ya Murang'a iria matikenetio ni ikinya ria kwehererio macini ya kuhehia iria. Toiga Redia must go. MCC must go. Na tutikomateria iria rege. No kinya gavana wa Murang'a ikerere. Kuma hindi iria ndiri ino yahingũrirwo ndire muthenya ono mwe itari ndarehe iria no ngirehaga iria oro uguo ni gukoretwo na mathina maingi muno ngathie wabici tukaria nao makarega gututhikiriria na tugakorwo na mathire maingi muno na guku ndiri-ini na ona tukarutaga mbeca citu mihuko niguo ndiri ino no njuike kurugama. Kuringana na arimi aya moigite ikinya riri ria gucungiria kuhauka kwa uiguano wa Muthithi. Ndirenda kuriria murimi wa Muthithi atiriri buroka akiguraga iria 53 ri na nie ndita cia person ri kura ningithie gwetha iria na 42 ni kuningiruta ona ithuĩ tuciarete Muthithi na gutiri okuete mwana ng'ong'o aga kuingira within 3 days ni tugwika petition tumitware bunge na no tuguthikiririo na ni twareita Redia must go. MCC must go. Torogamia uiguano wa Muthithi. Oho moigite makiria ma arimi 500 ni mathamite kuma Muthithi kumana na marehi ma raithi kuma kuri thirikari ya Murang'a. Twakirigwa atiriri uiguano wa Muthithi no turagurirwe iria raithi ni twarega na kweteria MCC ni twarega kweteria iria raithi buroka iragura iria ciringi 453 tabura ibisa musoko mimerutithira niguo tutuagira ng'ombe tukiguraga mabuti na irio. Ngiribotera Kameme TV Gitau wa Wanjikũ.